Ĩno nĩ barabara ĩrĩa yumĩte Rongai ĩgĩtuĩkanĩria matũra-inĩ ma Kandisi na Olekasasi nginya Kitengela. Barabara ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie marakara kũrĩ onjoria na Ahũthĩri arĩa maroiga ĩtuĩkĩte gĩtango gĩtarĩ na mũthia. Nĩtutaga wĩra bara ĩno ya Maasai Lodge gũthiĩ nginya Olekasasi. Ithuĩ ũndũ tũkiuga nĩ atĩ bara ĩno nĩ thũku mũno, ĩna rũkũngũ rũingĩ mũno, tũtiahota kũruta wĩra twĩ ta ndereba nĩ tondũ gari ni iraombora rũkũngũ. Tumezungumuza kila siku. Juzi tulikuwa na maandamano ya amani, leo tuko hapa pia na maandamano ya amani. Tunauliza kera, director, executive kera, tafadhali kuja ushughulikie mambo ya hii barabara yetu. Hapa kuna watu wana biashara yao. Biashara hapa zinaumia, manyumba hapa zinaumia, vumbi, ugonjwa, kila kitu ambayo inatendeka hapa. Hatuwezi kuruhusu hii endelee miaka kuja miaka nenda. Aikari maroiga yarĩ ĩkĩrorami mwaka-inĩ wa 2017 no ĩgĩtiganĩrio thutha wa kwenjwo na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti arĩa maramathaga iturwa mwena ũyũ makĩranĩra atĩ nĩ mekũmĩaka harĩa itigarĩte. Ithuĩ tũngĩhoya kũhoya thirikari ta ikia kura na ta andũ arĩa marĩhaga igoti rĩa Kenya nĩ atĩ tũririkano tondũ tũtũraga twĩragwo nĩ tũgũthondekerwo bara o hĩndĩ yothe yakinya gĩthurano. Ta 2017 moke magĩthondeka bara magĩkinya hakuhĩ gravity na thutha wa ithurano gũthira makĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo magĩũka magatũhinga maitho magatũhe irĩko itarĩ na gũkinyanĩra. Ithuĩ tũngĩhoya nĩ atĩ nginya drainage system nĩ njũru mũno yũkaga ĩkagera gũkũ bara gatagatĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura na mĩtaro ĩkahingana na rĩrĩa twagera gũkũ maĩ macio matũingĩra na tũkagĩa na maũndũ matagĩrĩire. Their homes here. Each day people are cleaning their homes of dust. They cannot live peacefully because once a vehicle passes, it raises dust. With the drought that we have today, with the kind of weather you are seeing currently, it's impossible. Okay? Now, how do you expect citizens who are paying their taxes every day, who are working every day, to live in such conditions? Kũrĩ na cukuru makĩria ma 6 iria irĩ barabara-inĩ ĩno na aciari nĩ matarĩirie gĩtango kĩrĩa ĩracũngĩrĩria kũrĩ arutwo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwarĩte. The road is nasty. At this particular time, there is a dusty season. The school, Olekasasi Primary School, I'll just give one example. We've got several schools on this road. Olekasasi Primary School, dust goes right into the classroom. We have seen every time we are seeing posters that the road is being maintained, and the maintenance just comes with some dust being poured on it, and we are told that is the maintenance for that year. So we are not asking now for maintenance. We are asking that this road be constructed once for all, between Maasai Lodge and Kitengela. Kũrwo waki wayo nĩ ũrĩkĩte, aikari maroiga nĩngĩ andandũrĩte ũthii wa na mbere na rĩu maroria atongoria ao mamĩkĩre rami. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya thirikari haswa mũno mũnene wa bũrũri nĩ atwĩrĩire hĩndĩ yarĩ gũkũ hĩndĩ ya campaign agĩtwĩra ayagĩa gĩtĩ kĩu nĩ agatũririkana nĩ ategũthondekera bara ĩno nĩgetha tũnyitithanie na kũrĩa kambe moto kũrĩa station ya mũgithi ĩrĩ nĩgetha tũhote wĩra witũ hote kwandandũka nĩgetha tũhote gũkinya customer kũu. Tũngĩhoya nĩ atĩ arĩa magĩrĩirwo MP witũ Ngogoyo ũrĩa tũngĩmũria nĩ atĩ nĩ atũririkane tondũ nĩ tũmĩrire tene tũkĩmũcagũra nĩgetha twarĩrĩria kũrĩa mbere na tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ na mũnene wa bũrũri nĩ tũramũtũma kũu athiĩ arie nake na nĩgetha tũthondekerwo bara ĩno. We are appealing that at least something is done to open the potential of this road. Our children are suffering when they are going to schools in the morning. If you are sick, you can't reach a 6-kilometer distance. Takes you longer than the distance between Maasai Lodge and Nairobi. We deserve services from the government. We deserve services as the people of Rongai, as the people of Kajiado, as the people of this country. So whoever is listening, we are giving you an ultimatum that in 1 month this road should be done. Amwe a aikari moimĩrĩte na ibandĩko cia kuonania matũra marĩa mahutĩtio nĩ barabara ĩno ĩrĩa yenjirwo na ihũire marima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.